Matũra-inĩ mwanya mwanya kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo mwago ũitikĩte tamba. Ceceni ya Muga FM ĩrĩa nĩ ĩmwe ya ceceni cia redio rungu rwa kambuni ya Royal Media Services ĩkĩgenera athikĩrĩria ao kwaranĩria nao na kũmacanjamũra. Ndũnyũ-inĩ ya Rwĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mbũrĩ, Kĩanjaĩ tigania ya ithũĩro, Mũrĩrĩ tigania ya irathĩro, Rare igembe ya rũgongo na Maua igembe ya mũhuro. Mimi wacha niwashukuru sana watangazaji wetu wa Mua FM sababu kila siku wanawasikiza kama Modhara Njou huwa anatuletea habari huwa anatuletea habari njema sana pamoja na wale wanaitwa Ankirota wa Kirebe. Tunawasikiza kutoka Sunday hata wakati wanatuletea ile tangazo ya gospel. Huwa tunawasikiza tena hata tukiwa na wazazi wetu. Sasa tunaendelea kuwasifu sana na tukisema hiyo ndio isindi kuongezeka mpaka maisha. Kwa majina naitwa Patrick Mugambi Mururu. Na pongeza hii redio ya Mua FM kukuja kututembelea na nimeshukuru sana kwa Mua FM. Athikĩrĩria makeyumĩria kwa ũingĩ kũrĩa rwĩmbo na oho kuona ene mĩgambo ĩrĩa manoraga ĩkamacanjamũra na gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ wa mahĩtũka. Najua mtangazaji, najua Mwendo wa Gĩcũrũ, najua Ankirota wa Kirebe, ndio najua. Ndũmĩrĩri ya thayũ ĩkĩhunjio icigo-inĩ ici ciothe na makĩria mũingĩ kũũrio woe mweke ũyũ commission ya ithurano na mĩhaka ĩroithania mĩtĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Muthenya wa gatano mugithi uyu no ugatwikania matũra-inĩ mangĩ ma Meru. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.